mukaria story ai ni ndaikara nginya mieri 3 itarĩ ndamuna ndauga atirĩrĩ na njĩre arĩa maranyona thaa ici family nyingĩ rĩ niĩ ndingiuga na kũrĩa ndereirwo ndingiuga rĩngĩagaga gũka tondũ nĩ anyuaga tũrĩngĩ nĩ ũgwĩka mathabu gĩa atirĩrĩ rĩngĩ ũkuaga nĩ ngũinũkaga ũmũthĩ ũgathiĩ ũgatũmĩra 2,000 tiguo gũbangĩte gũcitũmĩra kwĩrĩ niĩ ndingĩmũtuĩra no njuge atirĩrĩ niĩ njohi ni kindu kimwe ngoragwo menete mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ nyonaga tarĩ kĩo gĩtũmaga gĩatũmaga gwitũ tũgakorwo twĩna mathĩna twagaga gũthoma rĩu tarĩu kũgimara gwakwa kĩndacaririe mbeca cia kũgimara gwakwa cia kũrua ĩgũtaha maĩ na maithikiri nona rĩu nĩ wageragĩra na baba eho no rĩu nĩ anyuire na ndũrĩmũria tondũ nĩ mũciari na no nginya ũmwende tondũ ti hĩndĩ ngagĩa mũciari ũngĩ tiga ũcio wĩtagwo Gĩtonga no nawe ũgũcenjia ũndũ ũcio atĩa ũngĩũcenjia atĩa kwaga gwĩka ũrĩa ekaga na gwitũ nĩngenagĩra mũno family itũ yothe mũciarĩtwo mũrĩ igana tũrĩ atatũ kwĩna Kĩragũ nĩwe first born kwĩna niĩ nĩ second born na hena kairĩtu karĩkirie form 4 getagwo Wambũi tũrĩ atatũ na igwitũ ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtũmagĩra njohi kweli nĩ ngauga atirĩrĩ nĩ gĩkeno kũrĩ warora rika rĩanyu rĩothe tarĩ na mĩaka igana ndina mĩaka 26 andũ aingĩ mena mĩaka tũrarana na kama kuma 22 nginya 45 nĩ hena rũrĩrĩ rũraga runene mũno tondũ kĩndũ kĩmwe rĩu tarĩu ndĩ na anake heaga wĩra nĩ ũkuona anake morĩire njĩra-inĩ icio cia njohi bangi maũndũ matangĩmateithia ona ũngĩgeria kũmwĩra onaga tũtaramenya nĩ atĩ ũrauga kana ona mũkĩgu kana akona ta wĩ mũkĩgu ona ngĩtarũ no kohe mwanake ũkaga harĩa haku Nyĩrĩ hau wena workshop ya gũtuma ite na itanda aka wamũhe kĩbarũa arenda kũnyua arenda kagamu karĩa gakĩra nĩgetha arĩo na ihenya mekĩraga citagwo baki he indo mekĩraga na indo nyingĩ mũno matũmagĩra to niĩ ndigĩciũĩ tondũ ndatũmĩra no hena indo itumagĩrwo nĩ anake mũndũ ndarĩ sawa no kuona mwanake ũcio ndarĩ sawa ona ukona mathaa mũgwanja ũka ukamũrora ũguo ukona kwĩ kĩndũ atũmĩra kamucibare karĩ kahũraga gĩtĩ na gũkũ thutha taxi getaga taxi kana mũikagia kanua rũrĩa twĩkĩragwo kanua tũrĩ ukona nĩ arainaina tarĩu gũthiaga atirĩrĩ tarĩu workshop kũndũ gwa Jua Kali kwĩna macini cia mĩthemba mĩingĩ kwĩna macini ya rada no ĩgũteme kwĩna bad so ciothe nĩ macini na ciothe nĩ dangerous na nĩkĩo niĩ njugaga ndingĩona mwanake nĩ aratũmĩra drugs ona angĩendaga ateithĩke ndihotaga kũmũhe wĩra tondũ njugaga atirĩrĩ mũndũ nĩ matuatuaga rĩrĩa wakinyirie mĩaka 18 ũkĩheo kĩbandĩ rĩ mũndũ nĩ matuatuaga ma kũmenya mũtũrĩre wake akũroria kũ ũngĩaga gũtua matua rĩ ũmũthĩ ndĩngĩaga gũtua matua rĩ ngumĩte Nyĩrĩ thaa 9 cia ũtukũ korwo ti matua makwa rĩ ndĩngĩũkire nyambe thiĩ na haha Wine Spirit nyambe ngũthe mĩcuba njute roko nyume hau thiĩ njethe mũhiki mũndũ nĩ matuatuaga ma gũikara ũrĩa akwenda haya na matua ma mũndũ nĩ mũtũrĩre wake fair enough haya nĩ wathiĩ nĩ waima Kware nĩ waikũrũka Nyĩrĩ taũni wanjia atĩa nĩgetha wĩkore harĩa ũrĩ haya niĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo kwa Ndwati nĩkuo ndathire rĩu kwĩrutĩra wĩra wa mbaũ rĩu ũrĩa waigĩte ũrĩa ndaugĩte ũguo noguo mũsimamo wakwa ndathire kũu ngĩkora mami akĩrĩha 10,000 nĩ ndikana kwanja nĩ baba wokire kũrĩha 10,000 na nĩ ngenagĩra ũhoro ũcio mũno akiuga rĩu kengore kĩhĩ gĩakwa kĩrauga ti kwenda cukuru akĩndĩhĩra 10,000 wow koguo nĩ baba na mũrĩu no mwega nĩ mwega good ucio nĩ mwega tondũ angĩ anyua ona nĩko kakũmuka akinya gate-inĩ akanegeno tukamenya nĩ akinya mũthee akĩrĩha mũthee ngĩrĩhĩrwo 10,000 kuma hau rĩ nĩ ngoretwo no ndenda tuingĩre mũthenya wa mbere waingĩra kwa Ndwati mũthenya wa mbere nĩkĩ kĩarĩ meciria-inĩ maku nĩ meciria gwaka ki nĩ ngamenya gwaka indo ici nĩ ngamenya gwaka sturu ĩno kweli meciria makwa nĩ kũmenya ndinatiga cukuru nĩgetha njuke njakage na mbaũ ndatiga cukuru nĩ kwaga bithi nĩ ndona mwekio ngĩ haha
ndingĩhota gwĩteithia na njĩke kaũndũ kangĩ ga bata kweli no nginya ndĩke kaũndũ kau very serious nĩ ndarutaga wĩra na kĩo mũno na mũndũ wothe wanaruta wĩra na niĩ tondũ nĩ aingĩ mũno Nyĩrĩ ĩyo they know me harĩa ndaingĩra kũruta wĩra nĩ wĩra twathiĩ kũndũ gwakinyire nginya ngĩendeka mũno wĩra-inĩ ũkonaga ũyũ nĩ ararwĩra nĩ ndenda kũruta wĩra na mũrage story yakwa gũthondekwo nĩ mũrage ngũhũrĩrwo sandpaper nĩ mũrage ndanjirio na ciringi 600 itoĩ kũnyita zile cia fundi matandatu ithiti ma fundi no nĩ ũrĩa mũndũ aretua no ũkorwo wĩna fundi ũraheo 5,000 no ndaraikara mũikarĩre wa ũyũ araheo ciringi 600 kweli nyambe njĩre mbeũ njĩthĩ kana mũndũ wothe aranjĩrorera thaa ici mĩtugo na mĩikarĩre ya mũndũ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ mĩtugo mĩikarĩre arĩa angĩ haya nĩ wamenya wĩra na ndamenya wĩra waikarire kahinda kaigana atĩa kũruta wĩra kĩndũ ta mwaka ũmwe ndamenya wĩra rĩ mũthũngũ ũrĩa twathiaga nake rĩ ndĩrathũra gũtigana nake tondu umenye niwe ũrandĩha ici 600 mũthũngũ no rĩu ndĩrauga mũthũngũ nĩ mũndũ ũrĩa wĩna ũrĩa kwandĩkĩte ũmwĩtaga mũthũngũ gũkũ ithuĩ tũmwĩtaga mũhĩndĩ ũrĩa Nyĩrĩ tũmwĩta mũthũngũ tukaga nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩkũhe mũtu hwainĩ na ũrĩa ũrĩtũma gwaku gũtikararĩrwo kweli ũmenye niĩ nĩ ndathire na mbere na kũruta wĩra wakwa na kĩo kĩingĩ mũno kũndũ gwakinyire rĩu nginya kũrĩa twathiĩ kũruta wĩra nĩ marona atĩrĩrĩ ũyũ atigirwo wĩra-inĩ aruta wĩra wathira makanjĩra nĩ gwaka gatirwo nawe ngamwĩra aca ngũgĩaka nĩkĩ na niĩ njaheagwo wĩra nĩ mũndũ ũrĩa ũheaga nĩ mũthũngũ wakwa ndũrenda gũcoka mũnene mũthũngũ waku na thutha andũ makwĩra nginya rĩngĩ ũthiĩ ũkaiga wĩra waku hĩndĩ ĩyo aca na ti kũiga wĩra wakwa rĩu heo wĩra individual ndĩ nyiki ndũkarĩhe mwene rĩu cikorwo nĩ ciakwa no nĩ ndakinyire handũ ngĩtua matua macio na ngiuga atĩrĩrĩ rĩu reke ndue matua ma tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩra rĩ reke ndĩikarie ona nyongi nĩ gimaraga ona nyongi nĩ gimaraga ngiuga rĩu rĩ reke ndĩikarie na ndeikaria nĩ ngoretwo rĩu nĩ hau ndanjirie kwĩyaka ngĩgĩa vision ya kũiga nduka ngĩanjia gũ-save na tondũ hĩndĩ ĩyo forward ndiahikanĩtie rĩ na nĩ twararaga wĩra tondũ warĩ mawĩra kũingĩha kũrĩa twarutaga wĩra rĩu niĩ ndakinyire handũ ngĩ prefer rĩu ona ndirona bata wa kũinũkaga ndararaga wĩra mĩaka 5 ũraraga wĩra ũtindaga wĩra gwĩthamba ndathiaga kũrĩha nyũmba iria mũndũ athiaga kũrĩha ciringi 50 cia gwĩthamba Saturday for 5 years nĩgetha njige nduka ĩyo ĩtagwo Modern Furniture Pacific wamĩcevire mĩaka 5 kĩrĩa wanyita njĩra atĩrĩrĩ anake arika rĩaku to no mwake aragia rĩ hĩndĩ ĩyo meku o mũndũ ũrĩa areka na mbeca ciake ndũ aheo mbeca ciaku Saturday mũndũ na mbeca ciake we ithi ndũkũrĩhwo rĩngĩ uge kĩrabu kĩega gĩkoragwo nyanyukie niĩ ithi ndigũikara haha Saturday ndareku wĩra-inĩ thiĩ na mbere na wĩra wakwa kweli niĩ ciringi yakwa angĩkorwo ndabangĩte kagũra kamacini fulani kwe kagũra niĩ harĩa ndaumaga harĩa ndarĩkia kuona ciringi yakwa mbeca ciakwa ciakinyanĩra ũrĩa ndendaga ndathiaga direct ndarũgamagĩra gũkũ Nairobi ngagũra macini ĩrĩa ndĩrabatara nginya rĩrĩa ndakinyire kũgũra macini ciothe na after kũrĩkia kũgũra macini ciothe rĩ no ndakinyire handũ kuona bado ndĩrakinyanĩra rĩu covid nĩyo yokire na covid nĩ njugaga yokire gũteithia na ndijuga yokire tondũ nĩ covid rĩngĩ ndingĩrĩ haha ndĩ ũmũthĩ kweli niĩ njugaga kĩndũ tondũ yagũteithirie nakĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga mũthũngũ anjĩrire atĩ gũtirĩ wĩra thiĩ nĩ nginya korona ĩgathira na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũtumia wakwa korwo aheo ka first born kena wiki kwĩ nĩ kuga mũthithũ ũrĩa njigĩte rĩ wothe ndĩ ũrĩe no nĩ mũtumia wakwa nĩ wahire mwĩhoko akĩnjĩra kĩu ũigĩte rĩ thiĩ wanjie nakĩo kĩu nĩkĩo ndanjirie nakĩo na Ngai akĩrathima na Ngai akĩrathima wĩra wa moko rĩu kiuma gũtiga kwandĩka ũkĩandĩkana na ũkĩandĩka na ngĩandĩka no nĩwona hena strength ya mĩaka 5 ya ruo ya mĩaka 5 na kwĩima kũingĩ mũno na kwĩima tondũ mwaka wa 6 nĩgetha rĩu njũke hikanie nĩrĩo ndaumire workshop ngĩtiga gũikaraga workshop ngĩthiĩ gũkombora nyũmba tondũ ndingĩkorwo ndĩ na mũtumia na ndĩrarara workshop na mwaka ũcio wa 6 nĩrĩo covid yokire na yoka ndirikanaga tũrirwo kĩroko mũinũke
nginya riria ngamwita ndathii ndanjia kaundu gakwa o uria njikaga kiria ndakatoro hindio ni ndeyakagira ndi nyiki kiria ndakoguo na moko makwa gitiarugamaga na ni ndirikanaga kindu kia mbere ndaka ndendia tondu ndakenire muno nkiendetio na ritwa riakwa ati kindu kiu kiendio kinduka-ini gwakwa kana ni kiamurage hindi ona nduka ndimihite ritwa no ni kiendio ati ndakira gwakwa na ndenderia gwakwa guti kindu kiangenirie kiu na gikihe mwihoko atiriri kumbe nduka kuhingurwo mirango ona no hingure yakwa na nyendie tajira atiriri how does it feel kana uiguaga atia riu mundu agikurehera idea riu customer nicicio kaginya na idea ngidio ni ndathire kwa ngane ndirona gatikega ndiro gatika kanika muthemba muna uguo niguo mwikaga ni wohotaga ona utari na githomo iki gia secondary kana giki gia kiria kothi ciaku cia moko igakuhe ugi ukahota guthondeka kindu kwaga guthoma gwakwa utigira cukuru form 2 ri tikuga ndi muritu tikuga ndi muritu tondu maundu maria ndireka ni maronania ndi muthomu uria ndireka ri thaici ni njui kwina andu a university thaici ndina andu a university bado me wira-ini gwakwa itigo andu mena degree andu mena diploma no jitikiti uria watu na matua maku uguo niguo uguikara I like he kindu kirageria giaku we ndurarora mathina urarora kihonia ndirarora kihonia tondu ngitura hingo ciothe kurora mathina ndugateithika na nie ni ngoragwo nie ndi mundu uria wiendagira wega hingo ciothe tikuga undu ucio ndingihota ona ni ndikanaga itaigite workshop ndameraga na ni ndiga showroom nene bakaga ona ntorarota we ni roteiria ciuka ngamera ni ndiga ni matua haya kiuria kingi thaici kwina mutaratara mweru wa githomo ni njui riu maundu macio ma githomo no uge ringi no wage kumaithirania muno no ni kiungenda gikiro githomo-ini nigetha mundu akirikia thukuru ri agakorwo no ateithike undu ati no ateginya kuigira wira wake kana ni kothi cia moko ni no njuge cikirirwo muno makiria tondu njitikitie atiriri fundi uria urathi wi koroga-ini kana fundi uria wi gwaka fundi uria wi hau hangiri he kindu inukaga nakio muthenya na tiga mafundi mahitirio ni njohi tu tondu mena mbeca cia o muthenya they are rich pupils ni marihagwo taru fundi arihagwo 1,200 kana 1,300 icio ni ngiri ni kiuge tuge ta 30 tondu weheria Sunday ndegugithie ni ngiri 30 mweri ni ngiri 30 mweri ni gukira mwarimu na gukira muthigari mundu ucio ithi tweteithie no tondu ni ararora kia kauga atiriri nie ndi fundi wa mbawa nie ndingiteithika aria mateithikaga ni aria mekiraga tai kiroko aria mateithikaga ni aria mathia na ngari kiroko I know one thing kirio ngibatara na matua mari ungitua macio ni mowe tondu ni koti matua makwa ndaugire atiriri murai wa gitonga ni ngaiga nduka ndigitura ndi mwandikwo niki tondu ngiugire ati tondu ndi na githomo kiiganu ri no thire kwandikwo no thaici ni ofici iriku yo i Kenya itangingira ha tareke nguri kiuria anake arika riaku wina 26 years ndina 26 years anake arika riaku ringi mundu ni athomire na ndari wira ungimwira atia ndingimwira atiriri ucio wathomire na ndari wira abe aige indo aikare ari andu aya maratathi mae namo ma githomo ri ni kindu gia bata tondu na thaici ndirathoma itiguo acoke oke mwena uyu ungi maratathi ambia maige kando tondu aturana maratathi barabara ri ndagateithika uturaga hoyaga twacemania nake na guku barabara akahoyaga igana na ciringi 50 no angithie ethe kaundu arikaga ethe gakothi arirutaga o kiroko ethe kaundu arikaga ona no ukorwo akorwo ari ateithike na maratathi make no makamuteithia angiko matiari mamuteithie ena kaundu kangi angika na arugamire muturire wake na wa family yao yake murage wina uge muingi muno ni uguo ni wiragwo ni andu majiraga muno makiria tondu njitikitie atiriri ungigakorwo kihe ukionia andu tingi andu atatutu umoni haria marokaga ndina uma ndigikwirwo umoni haria andu aria marokaga gwakwa ndigikwira rucio umonie tu thiku igiri kuria maguthie ingi ndungihota kumonia kuri njitikitie mundu wothe urahe mundu umwe wira kana andu eri na agathiururukia mwaka na agathi ungi mariaga gwake na manyuaga gwake abataire aheo gitio kuri ni ndingiuga atiriri kothi cia moko ni ibataire cikirirwo muno makiria bururi-ini witu tondu ndigutura haya gwe ciana irarikirie form 4 ciana irarikirie form 4 rigi cietereire ku join university
mundu taru ni kaundu kariko angithomithia kana oketa gwaku atho mwikare nake ngo muceri ringi ni kanyamu kanini egukuhe kana ki akore kaundu arerutira eyonere kanyamu ga gwikia muhuko tondu kira ndironire kiragia andu na anake aingi kana ona iritu aingi ni kwaga ciringi muhuko na aratao ni mara gwitago gocile no ari kana gocile kuria ma social media kuthia atiriri mundu warikia form 4 ri kura ni juga kuma haria uria mundu arereirwo ri ni kindu kimataga tondu ndinao mokaga wira-ini gwakwa na ngauta mundu wira no kuri mundu ukoragwo twite matua mathaka muno na kuri ungi nona kwaja mundu akurehwo ni nyina mama's boy na mama's girl acio ni mundu erehekithia ke ni warehwo ni mamiguo ni ndikikoya tondu widarehirwo ni mam ni ndi mwana wa mam mundu ucio ndangiteithika oya ati ndathi ndamunegenia hanini gindu giki ni wakauru wajira kina ni ndiria na ndijua kwa mami ekuria mamu wao no mundu irehire withina toguo wetwarire kwa andu ati mundu withina ni oya ati ndiria kihwaini na tondu ni ngwiihuria ri ndithie kuria kuhwaini akabocwo agakiririria kweli mitugo yake na miikarire yake ni kindu kia bata kweli njui uria mundu areraga mwana wake ni kindu kimwe kia goro muno tondu ringi muciari no nyende muno ritaru ndi mwana wa kairitu no ndekende muno karera wega muno gatikana rio ni thina ndikaigire meidi karera go wega muno ngakarora tu maundu twako tuothe no ndingia kumuonia haria ciringia yumaga tondu tutigutura thino no nguhenirie ndingia kumuonia ikoni njakaga na mbau ndiye kumuonia mbau ici no imurihe ndahota gugakorwo Ngai ndathimite ndina indo cia bilioni cia mbeca no muthenya uria ngaumbikwo itigathiruka mwaka itathirite kweli murerere wa mundu ni kindu kimataga muno uria ungirera mwana waku uria ndingirera mwana wakwa ni kindu kimataga muno we ndanyongerere atia tondu randera nene tondu randera nyongerere atia ungi tondu that's very ni wisdom ucio ni ugi Ngai akuguriirie bas murerere murerere iyo horo wa riri kuona ta giko gitari mbia giko gitiri mbia andu maena na iyo rio tari wona yes ungigakora mundu tondu andu ni mari kuhuthania te wakora mundu ndai na tai mundu ahana nona tariu ni ndina nduka ya furniture ungikenda kumenya mundu muguri go for example ale moka kugura ti mundu uria woka na tai no yo woka na tai guthinania unona wauta nguo ici ciaku cia wira wikire nguo ona daima the first thing ba kuiga thici ngathie tujemanie na gukunja riu wiwe uti kindu kia gorota kiu tondu ukoraga atiriri mundu uyu wauga wamwira ati guku mbawi-ini gutiri mbeca guku giko-ini gutiri mbeca ri ni wamuraga ngoro tondu wamwira akoru ucio he handu arari athie arute kawira one 500 ri wamwira we utaiko na matathi makome mbaca uthie ukorie wira ri ndukuria hwaini ni ndironire atiriri taru no menya rikari nini America University ni kiramagia bundles cia gwetha wira na mundu cio gukatinde haku ona hake fan ita okay furniture ko haka hekiru muhakaga ba kiria kuhura sandpaper one na kigitira fatara skills mundu cio ndangiaga ngiri yake no riu ri ndangimitikira niki akiwa ndu wa university riu ndira digiri 3 niki aranjira riu niki murage aranjira kwanja igua wakinyire form 2 akarigwo niki aranjira ni ukwenda tukwenda change meciria maitu ona tugithomaga njira nene muno ona tugithomaga fiu twina githomo kiria twina kio nitwarire tuthome ndirahiga na githomo handu tuongerere kothi muno kwaja kothi icio cia moko ni kindu kimwe kia goro uri utari wona muturire-ini uria turi bururi-ini witu wa Kenya kana ni mundu wa plumbing kana ni mundu ucio wa kana rufau ndikuria wewe wi mabundi maigana mangi gwakira kindu na mundu ungi trust uigana kwaja plumber ene plumber okaga tondu mundu enda wira muritu ene plumber okaga gasinki gathuka gakwama na haha thia kaiga atiriri okaga gagutaratara ya tuindo turia turendekana agacoka gakwira riba ni icio ndungikira acoka tuindo tutu twa gutarira ri no ari thi nduka-ini iria athiaga na ethe ngiri ciake hau igiri no na gasinki ni ka mathaa meri na gasinki ni ka mathaa nda guthondeka wi hau na ndangenda guthondeka wi hau to niguo ugi wake na niguo ararira ina niguo ugi wake na nikio kindu kiri ararira tariu ni njugaga nduka-ini gwakwa ni kindu itekaga
ni shortcut ya wira ndithiaga ni kabatuitanie nawe ni thogora kandu kanyamu gako gaikare hau mwaka gatai kona mundu no legacy ya ritwa ria ni riture nigetha rikarirwo ni njiarwa ciakwa tondu ndigutura niguo ndakwira ndugutura ndenda wike uguo ritwa ri kindu kia goro ni ngucera haku ukoragwo ha ngoragwo nyiri ha ruringu nona we meeting umante na Nyeri town wahetoka meeting ile nije to go is to see nije kiharo kia ruringu nije mukaitagwo Hamming ni hari Hamming bag iyo iramine riu ni ndi handu ni wahetoka meeting ile ni ukuhetoka thibitari ka Mary Immaculate hena petrol station ya Rubis opposite direct ni ukona kifao kinene kiandikitwo Modern Furniture Pacific hau niho ngoragwo na hau niho ndiagira ni he kindu kimwe kiangenia giaku wina ugi muingi muno na riri we real ndrehithania na ndie ndagwitu ati nguheni ati ndina mathomo maingi ikarariru ngukiona mathomo macio ndakwira ndiatigire cukuru ni kurita ndatigire cukuru ni kwaga kiria na ruo no rathoma wina undu urathomera kana undu urenda gugeka in future ndenda ni gutuhe namba ya thimu nigetha mundu angenda kwaraniria nawe okiona thome tondu niwe ndona nawe mwarimu nidakena ruwe no mafukure no maratathi ma mafukure enda no ti maratathi temaga guteithia kuona mbeca acha ni ti maratathi ndafatara maku ni ndirafatara maratathi we ora ni ndigukira tiro cine na kanyundo gaku na nyundo na tho na level na spirit level thiku icio na maundu ni mahuthire ni screw thiku icio maundu ni machine everything kuri mundu uri urauga ati twaturi mari mama cithori ti uguo kuri thaici kwina machine cia everything na wira ni wahuthire na ningenaga ndathi internet ni ngona China uria mararuta wira na ni nguthie kuo muthenya utari kunene ngagire ugikuo muthenya utarakira mweri umwe kuma thaici twi ha uthie witware China nditware China ni ungeririe hindira waheagwo waru cia bunjika cia mateme ni kuri China ona ni ndari na ndamenya aka kuguthiagwo ni makunda uga guthiagwo ni aria mathiangite ona ndakiwika na kwi kundu kungingirwo ngari gwitu no ndakwira ni kaba mundu uria uwi ati hao ni hana ndakwira nderetu itoi gwitu niku mutiri kwanyu mutiari ni hindi ndirakire mami riu ni hindi ngiuga gwitu ni wiyumiririe ndi akora thomeire cukuru cigana cukuru makiria macio ithano na ni primary theri mwagite kwanyu niki tondu riu tari for example ngwire ri gicagi-ini riria wi kundu tari gwa kunguri kwi nyumba iria iheanagwo ikaheanwo no tari tuge we nduri gukwira Nairobi ni rika mucii gekuna ni ona ndugatumagira riu twaheagwo micii teyo ya guikaria tugaikaragia micii kwiri riria mwene afatara mucii ri tugetio kwiri haria mami akona mucii ungiri tukabozo tuhuro transfer cukuru ai ndona thank you Kamau wakamira jambe no tuhete na baadhi muda tungikinyanira wagania thank you muno wacira wega thank you tenda mbali thank you tomurage no emuoyo ti mukuo emuoyo mundu ena ugi muingi muno ndamuigua atiriri gite giakwa kia mbere ndathire gutumithia handu ndandikwo wira ndatumithia ri gite kiwa ndendagirio kindu ciringi 4,000 na 200 ngirwo neane deposit nginengera mundu ucio deposit ya 3,000 nigetha arikia gutura gitiri ngaongerera o 1,200 nigetha neo giti ndacokire guthi hogikora ni athamire uthia atiriri gutara muguri wothe uragura thaici tondu aingi matingi hana ta murage wa Modern Furniture mundu wothe urathi kugura kindu thaici ri ungikora mundu showroom yake ndiri kindu ri na ndiratera acio me hau njato ni fatie marie ri mundu ni afatara kurora haria ukarora mundu ucio ena tutano ukamenya kiria urathi kugura ri kana ena ugi wa ugiaka tondu mafundi nginya thaici no maturagia maheni ona handu ha gwikira fundi 2,000 handu ha mbecirie 2,000 uria kuruta wira akona 2,000 ciake balance ino ingi ya 2,000 na 400 for example ri aramba gwiciria atiriri 2,000 ndaheo ri hwaini he kirabu gikoragwo handu fulani guthie nywe 500 ona ndari na intention ya kunywa mbeca ciothe ngunywe ciringi 500 ndani ciringi 500 ndigie ngiri ya 500 athingira kirabu njohi ikagia chama akauma atari na ciothe uguturwo muranduraga
uguturaga haro hau na ndukahota kurwa haro na fundi tondu arithia kwira bao ici bao cia kuhani ndi kwajia gite ha wi urithia guthondeka kironda o muthenya tondu arathiaga kuonia tubao turi haha tumicumari turi haria ona ringiti ciaku ni ciene cia customer onge kwirinya benjire mafundi mundu uri etuaga niguo ikaraga na uti kundu utangithie nduka yakwa ina miaka 3 kuma rĩrĩa ndahingũrire no nĩ ũndũ wa gũikara na kwĩhokwo na ciringi ĩmwe nĩkuo kinya gũkĩhokerwo 200,000 koguo kwĩhokwo nĩkuo kwĩna bata kwĩhokwo nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ mwacoka muga atĩrĩrĩ wa mũico tumĩre ndona njanga nĩyoka atĩ mũkugĩte atĩa kangũriganĩrwo ndarikana ũhoro ũrĩa wa osaja rĩrĩa ya ararikana quote ya mũndũ gwĩtwo Magoha ndũkaririkane ĩgire nĩ Sajo hau hangĩ tũtikuongerera nĩyo ngũthondekaga nĩgetha ndĩmĩingĩrie tũkĩrĩkĩrĩria ũguo bundi kwĩhokwo ndaririkana haha watũma bundi athia kwĩra kĩna nĩ Njoroge ũkũrĩtie ndagũra hardware fulani ndenderio 2,000 na rĩngĩ kĩndũ kĩu kiuma 5,000 nona nĩ akũrĩa 5 igũrũ na nũĩreke ngwĩre tondu nĩ ũmwĩhokete no ngĩaga kũmwĩhoka wĩra ũcio waku ndũngĩrutĩka wega gũthiaga atĩrĩrĩ rĩngĩ tuge kĩndũ kĩrauma ciringi 1,000 bundi akoragwo oĩ nduka ĩrĩa agakwĩra we ũthiĩ ũkũre kweli mũndũ nĩ arabatara kwĩĩkĩra research ye mwenyewe ona akĩrwo akaugaga atĩrĩrĩ no tondu nĩ ũranjira gĩkĩ kĩrauma 2,000 hana nĩ ndĩronete kĩrauma 8,000 tondu kĩndũ kĩmwe bundi ekaga ũũ akamenya ta rĩu tuge aheo ake building ng'ima akamenya agathia akaria na mundu ahandithia kana haria kugura indo kamwira ndenda ukirio na kagana nĩngaigĩra mathaa maitũ nĩ mathiru Kamau mathaa maitũ nĩ mathira no reke no marie no mundu nĩ arĩ haki yake no ticio cia kĩrĩa tuhe namba ya kwari kana namba ya Modern Furniture Pacific ni 0796 061 333 0796 061 333 Thengio wacoka Nyeri ugeithanie Nyeri nigumageithia muno tumana wakwa nyugiciarira ndero gugeithia muno ni mundu gwitwo Dr Paul Kevision Ndora ni ukwiroragĩra murute Naftali Karimi ni ukwiroragĩra waniga wakiarie we ni John wendete maundu ma empowerment ya vijana ni wake na muno na andu aingi muno make na taru na he mundu anjendika mugweteritwa anjira kuota kuria tasi ya Ngong kuona plumber urahuria plumber yothe mwekaini okerwo matironeka reke ituria ciari twambe kwiyuria atiriri anake itura iri twaitu ni rori kutunge maruta ona atana the university ngoni ararikirie heka wira angirutwo kamoko gakamuteithia kana kamuteithagie ona hindi ya weekend arikia guthoma Monday nginya Friday Saturday na Sunday akionera kanyamu ga pocket money no kiuria ndeyuria ni ngucokerera mohoro maitu ma ndari atha ithatu thengio Sunday ningaheana kiheo kwi mundu uri okumenya undu uyu I am a surgeon uri okurekereria I am a surgeon and I have operated on many men and none of them has uri okumenya Sunday demwe kiheo tidiaga